Jawa thibitari wa misheni wa Mathari kaunti-ini ya Nyeri nikuo mutambo uyu wa sola uria ugucoka kuthika thibitari-ini ucio ugathikitwo ukigwetwo kunyihia uthiri wa thitima ya KPLC na gicunji kia 80. Akiaria hindi ya uruguria wa mubango ucio muthikabu munene ya diocese-ini ya Nyeri Anthony Muheria augite mwena na kuhuthia ngarama nene iria thibitari ucio ukoretwo ukihuthira kugathikwo kwa sola iyo no ikinya ringi kanitha-ini wa Gathoreki guthaitira maria maturigiceirie. Ni tukuona makinya mangi ma mugundo uria tukuhanda miti wa ika 200 na mwisho-ini tuhote guthondeka fertilizer ona riua riritu fertilizer na guthondeka na riua riritu oxygen ya kuhuthirwo mathibitari-ini maitu. Ikinya riri rigitugirio ni murugamiri wa wabici cia urumwe wa thi guku Afrika Zainab Bangura uria utitirithetie korwo honge iria ibataraga hinya muingi wa thitima cia himbiria hinya wa sola Kenya yaya gukinyaniria kioneki kiayo kia gukorwo ikihuthira hinya mutheru igana kwa igana gugikinyiria mwaka wa 2030. Sustainability is not merely a technical choice but a moral one. Faced with rising energy costs and increasing operational demands, the Archdiocese chose innovation over inertia. Na ndio kana andu ni mamenyaga kiria gituma monere mwe ukigia na blackouts ni tondu ni kuri rationing ciekagwo tondu thitima iria twina ndiratu igana korwo no tuhote haria hothe twahota project citu akoneka thibitari citu na ciugie mibango teno mundu wina mukawa wake agie na to ni tukuhota guthathaura uritu uria urabataranio thitima-ini. Kuringana na Bangura mabũrũri maria mekuhĩmbĩria hinya uyu na gikiro kinene megukorwo muhari-ini wa mbere kung'ethanĩra na uthukangia wa maria maturigiceirie na makiria kuhuthia ngarama cia mahuthiro. Solar energy emerged not as an experiment but as a reliable long-term solution that safeguards mission delivery while protecting the environment. Kaunti ya Nyeri thitima ici monaga cire barabara o mwaka turariha makiria ma milioni 120 korwo twa reduce uhoro ucio na gwikira thitima solar no tuhote kuoya mbeca icio tuciike maundu ma tucirorie maundu-ini mangi. Nao na gutwika kwa ihinda riri ngarama ya kugathika solar ni iragwetwo gukorwo iri iguru hanini, Kenya yuritio kurora moguni maria mekumana naguo kuigithia hinya-ini ucio matuko-ini meguka. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mathari kaunti-ini ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi.